Birigiceni ya gũthũrima wagĩrĩru wa thibitarĩ kana ceceni cia motungata ma ũrigitani nĩ wambĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thibitarĩ 728 ihingĩtwo kaunti-inĩ ithano thutha wa thibitarĩ 1983 gũthũrimwo. Iria ihingĩtwo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ thibitarĩ 394, kaunti-inĩ ya Kisii nĩ thibitarĩ 120 na kaunti-inĩ ya Mandera nĩ thibitarĩ 58. Thibitarĩ ingĩ 300 nĩ igũithĩtio ngathĩ nĩ kwaga marũa marĩa magĩrĩire ma ũruti wĩra oro hamwe na kũheana motungata marĩa matakinyanĩire. Na iria igũithĩtio ikĩro kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ thibitarĩ 23, kaunti-inĩ ya Kisii nĩ thibitarĩ 63 na kaunti-inĩ ya Mandera nĩ thibitarĩ 60. We will intensify surveillance across all counties to weed out ghost facilities, quack doctors, and misuse of the public funds out of our health system. This exercise covers all public, private, and faith-based facilities. Nĩ mĩeri 8 na kuna kuma mũbango wa SHA ũrugũrio gũkũ bũrũri-inĩ na amwe kũhingĩra ritho marĩhi ma o mweri. Rĩu thirikari nĩ ĩthugundĩte njĩra ya mũingĩ kũrĩhĩra motungata ma ũrigitani ma SHA kũhĩtũkĩra ngombo cia Hustler Fund, ũndũ ũrĩa ministry ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ marĩhĩrwo hatarĩ gũtigithĩria, ĩkiuga nĩ ũndũ ũrahotithia mũingĩ kũrĩhĩra kũringana na ũhoti wa mũhuko. On SHA Lipa Pole Pole, Hustler Fund is one of the options. In due course, there will be many other financial institutions that we will onboard into the system. And this is to make sure that Kenyans can still pay the annual premium for the sustainability of the insurance scheme. Ona thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ wa kũrũgamia wĩra ndundu ĩrĩa yathugundĩtwo gũthũrima mathirĩ ma NHIF, Duale augĩte rĩu thirikari nĩ ĩharĩirie kũrĩha mathirĩ marĩa makimanĩrĩire ma NHIF ma mũigana wa birioni 3.3 iria cikũrĩhwo gũkinyĩre mweri wa 8 mwaka ũyũ. We are as a government committed to pay the pending former or defunct NHIF pending bill between 0 to 10 million, where 98% of the bills were within that range, totaling to 5.3 billion. We will pay that before the end of August. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.